Nĩ mũngũrũrio wa kũhĩtana na ciũthi cia kamarĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa maabitha a borithi marahithũkĩire nyũmba ĩmwe ĩrĩa mwene akoretwo akĩhũthĩra na biacara cia kamarĩ ona thengia ya kamarĩ gũkorwo kagirĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. Mũngũrũrio-inĩ ũyũ arutwo 16 a thukuru wa anake wa Nanyuki nĩ maraikirio ngono thutha wao gũkorwo magĩũtha kamarĩ thutha wao kũingatwo thukuru makagĩre bithi ĩndĩ maramba kuonjoria kĩrĩa mararĩ nakĩo. We got an information from the owner of Kio, Kio House that there are children who are doing gambling in one of his buildings. Immediately we sent our officers to that building, of which they went and found those children of school. Oho mwene wĩra ũyũ na aruti ake a wĩra nĩ maraikirio ngono amu biacara ya kamarĩ nĩ ĩgirĩtio kĩwatho ĩndĩ no ĩrathiĩ na mbere na njĩra cia thiri. It is really very embarrassing when that kind of business is being done and encouraging children not to be in school when they are being sent home. Instead of the children going straight home as they were in uniform, somebody has started business that diverts school children to go inside. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Laikipia Maxwell Nyaema augĩte arutwo acio nĩ mekũrekererio ĩndĩ mwene biacara ĩno na aruti ake no nginya mang'ethanĩrwo nao kĩwatho. The owner of the business and one of his worker, we have them in our custody. Hamwe na indo iria irahithũkirio mũngũrũrio-inĩ ũyũ nĩ macini iria ihũthagĩrwo televishoni inya na kĩmanjĩka kĩa mbeca iria irarĩhĩtio ciũthi-inĩ icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena Wagacũmwa.